Tukwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nakuru kuria kĩama kĩa athuri a Gikuyu bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩama kĩhotorete gũcokia rũĩ mũkaro na njĩra ya kũrũnga mĩtugo ya Mũgĩkũyũ handũ arũma. Makĩaria igongona-inĩ rĩa nguraro ya mũikarĩri gĩtĩ wao bũrũri-inĩ Ndung'u wa Gaithuma meranĩire gũtambia kĩrĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Gĩkĩro kĩa mbere kĩarĩ ya kuuria mũirĩtu yetagwo igongona rĩa njũrio, agacoka akagĩa na igongona rĩa mwatĩ na harika. Mwatĩ na harika ciarĩkia gũtwarwo kwa mũirĩtu, ithe wa mũirĩtu na ithe wa mwanake magacemania makarĩrĩria ũhoro wa rũracio. Nakĩo gĩkundi kĩa ahũri biacara na athomi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmambĩkĩte mũtaratara wa kũhanda mĩtĩ makĩria ma milioni 5. Mũbango ũrĩa ũrongoreirie kũhũthĩra ciringi milioni 150. Mũbango ũyũ ũrĩa ũretwo Green Kenya ũharĩrĩirio kwambĩrĩrio mweri wa kana, kũrĩa mekwambĩrĩria mĩtĩ 200,000 kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ĩno ya ũhandi wa mĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Charles Mwangi. Ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ĩno milioni 5 ũkuoya ihinda rĩa mĩaka 2, kũrĩa rĩu morĩtie rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS kũmateithĩrĩria kũrĩa mĩtĩ ĩno ĩbatiĩ mũno mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩheagwo bũrũri maĩ. Na mũndũ ũmwe ũrĩa warĩ abithaa wa mbirarũ Moses Yator nĩoragirwo nĩ andũ matoĩkaine hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ hakuhĩ na gwake mũciĩ mwena wa Kitale kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũnene wa borithi mwena ũyũ Samson Olekine augĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirio Baraginyo gũtigĩrĩra ekina aya nĩ maikio ngono gũkũ mũirĩtu ũrĩa mararĩ na Yator akĩhũngwo mahũri kumana na njũragano ici.